Kĩeha kĩmako itũũra-inĩ rĩa Rongo kaunti-inĩ ya Kisumu thutha wa andũ 5 gũtũnga na gĩkuũ rĩrĩa gatarũ karĩa karamakuĩte karatobereria-inĩ rĩa Victoria. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Fred Oguda, gatarũ kau karakuĩte andũ 8 na gatagatĩ kao nĩ andũ 6 arĩa marumĩte mwena wa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na marekinyĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko, nao mareciria magakuo nĩ gatarũ na hau nĩho maratũnganire na mũtino ũyũ. There were 8 people in the water and in the boat, I mean 3 of them were women and 5 of them were men. Fika tu kiasi kidogo, hawakufika mbali kwa vile hawatakangi watu wafike mbali sababu ni wageni. Sasa walifika tu hapa karibu. Bila walifika karibu, sisi tukaona kama mama amesimama anataka kupiga picha. Tukafikiria ni kama kawaida. Kumbe aliload hiyo boat na ikazama. Ndio tukaanza kupiga kelele. Kama mimi nilipiga magoti pale chini nikiomba Mungu. Nikasema Mungu asaidie mtoto alikuwa ndani. Kwa sababu wengine ni wakubwa wanaweza kujisaidia. Maafitha borithi nĩ marekinyirie harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire na mĩhang'o ya ũhonokania ĩrambĩrĩria orĩo kũrĩa andũ 3 marahonokirio na ũmwe nĩ John Kimemia wa Weru ũrĩa ũrateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Manywanda nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. I'm really appealing to the government if they can help us with the divers to retrieve the remaining 2 bodies. Mĩhang'o ĩno nĩ icokeirie kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ 3 ĩrutirwo arĩa makũrĩkanĩte Tan Godi, Monica Kibe na Roselyn, na mĩhang'o ĩno yamba kũrũgamio kuma na mbura nene ĩrĩa ĩkuraga mwena ũyũ, no ĩndĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ nĩ yahingwo thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ kũrutwo. Rĩu mĩĩrĩ ya 5 yaigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Jaramogi kaunti-inĩ ya Kisumu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.